Nĩ igongona rĩa mwanya na igemu rĩa kũhumba thũmbĩ mũthikabu wa mbere Mũgĩkũyũ wa kanitha wa Orthodox gũkũ bũrũri-inĩ Panaretos Kimani, igongona-inĩ rĩu rĩgĩtongorio nĩ Pope wa kanitha ũcio Theodoros wa kerĩ. Thutha wa kũhumbwo mathaga ma gũtongoria kanitha ũcio, mũthikabu Kimani nĩ acokire kũhumbwo ma Ũgĩkũyũ nja wa kanitha ũcio, ikinya rĩrĩ rĩgĩtarĩrio nĩ Father Evangelios Thiani. Ona twatuĩka Kristiano, ũndũire witũ ũrĩ okuo twaragio na rũthiomi rũrũ, ona no ruo twĩciragia naruo, na nĩ ũndũ ũcio nĩ wega kũnyitanĩra na maũndũ marĩa ma mũtũrĩre wa matũra marĩa mũthĩnjĩri Ngai ũyũ Mũbicobu Panaretos Kimani wakuo, na nĩgetha amanyitithania ahote gũtungata andũ merĩ na meciria mamwe. Igongona-inĩ rĩrĩ nĩrĩo mũthikabu Kimani oire kanya kũria thirikari gwĩkĩrĩra njĩra cia kĩrĩu cia kũrũa na ng'aragu. Ũmũthĩ kanitha Orthodox nĩ ũroria thirikari ya bũrũri-inĩ wa Kenya ĩtĩkĩre na yethe ihonia itiganĩte maũndũ megiĩ nĩ ũndũ wa ũhoro wĩgiĩ irio, na twethe njĩra itiganĩte cia kĩrĩu ciĩgiĩ ũkũria wa irio, nĩgetha andũ aitũ matige kũnyamarĩka. Na tũrathiĩ na mbere tũkoria tũnyitanĩre ithuothe, ũrĩa wĩna kĩndũ angĩhota gũteithia ũrĩa ũngĩ agateithĩrĩria. Oho akiuga harĩ bata atongoria kĩũteti gũteanĩria ũteti rĩrĩa mathiĩ kanitha-inĩ. Na wateti aitũ nĩ tũramoria, rĩrĩa mũka kũhoya Ngai ũrĩa wĩ igũrũ, no ti kũhũthagĩra kamweke kau nĩgetha kuongerera boka points cia gĩsiasa. Na warũmĩrĩria kanitha ũcio makĩaga kũhitha gĩkeno kĩao, makiuga rĩu nĩ marĩ na mũndũ mangĩaranagĩria nake, kuona hau kabere andũ akũrũ mararĩ na ihinda iritũ, kuona matiraiguaga rũthiomi rwa Gĩthũngũ. Kũrĩa atumia marokaga kanitha-inĩ matiraigua Gĩthweri, matiraigua Gĩthũngũ, no rĩu rĩ ũyũ woka rĩu nĩ marĩhotaga kũmũigua. Tondũ ũyũ nĩ Mũgĩkũyũ, na mũndũ ũtaramenya Gĩthweri nĩ arĩthiaga na akaria nake na akamũteithia harĩa arenda gũteithĩrĩrio.